ũgitĩri, andũ a mĩako na mawĩra mangĩ maingĩ. Nĩ tũgũteithagĩrĩria kuma application, gwetha visa nginyagia ũgakinya bũrũri-inĩ ũrĩa ũraruta wĩra. Nĩguo ũapply cerera www.m-ajira.com ũthondeke profile yaku tũkũnyitithanie na wĩra ũrĩa ũkwagĩrĩire. Tũrũmĩrĩre TikTok m-ajira.digital kana Facebook at m-ajira na ningĩ no ũtũhũrĩre thimũ 0709 488 881 nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria. M Ajira, your gateway to credible global opportunities. Ndathiĩte kĩrĩma-inĩ tuo gwetha Ngai, ndĩna nyota wa gũthiĩ gĩkĩro-inĩ kĩngĩ, nĩ ndaiguithĩkaga wega ngoro-inĩ yakwa, Ngai wakwa arĩ na ũndũ ũngĩanjigĩire. Ndakomete nja-inĩ cia kĩhota Jakubu, akomete andũ ana kũu Harani, ngĩigua kamũgambo gaceke kanjarĩria, nĩ harĩ ũndũ ũngĩ mwerũ ndĩrenda ngwĩkĩre. Nĩngũkũrathima na kĩrathimo kĩingĩ, ũtige kũngocagĩra ũndũ-inĩ ũmwe, ũmenye atĩ ndĩ Ngai wa irathimo nyingĩ, amu niĩ ndinyihanyiagĩrwo ta mũndũ. Nĩngũkũrathima na kĩrathimo kĩingĩ, ũtige kũngocagĩra ũndũ-inĩ ũmwe, ũmenye atĩ ndĩ Ngai wa irathimo nyingĩ, amu niĩ ndinyihanyiagĩrwo ta mũndũ. Mũciari hĩndĩ ĩrĩa ekwĩgaĩra ciana, agayaga irathimo ciake akeninĩra, tondũ nĩ mũndũ wathekanianyihĩrwo, no Ngai ndarĩ hĩndĩ anyihanyiagĩrwo. Isaka arathima Jakubu atigirwo, na kĩrathimo kĩmwe ake Esau. Korwo nĩ gwaciarirwo mwana ũngĩ hĩndĩ ĩyo, ndarĩ kĩndũ angĩagaire Isaka. Nĩngũkũrathima na kĩrathimo kĩingĩ, ũtige kũngocagĩra ũndũ-inĩ ũmwe, ũmenye atĩ ndĩ Ngai wa irathimo nyingĩ, amu niĩ ndinyihanyiagĩrwo ta mũndũ. Nĩngũkũrathima na kĩrathimo kĩingĩ, ũtige kũngocagĩra ũndũ-inĩ ũmwe, ũmenye atĩ ndĩ Ngai wa irathimo nyingĩ, amu niĩ ndinyihanyiagĩrwo ta mũndũ. Ngai arokũhingũrĩra mĩrango mĩingĩ, agũcamacamithie irathimo nyingĩ, tondũ kĩrĩa wĩriragĩria Ngai enakĩo, ndanyihanyiagĩrwo ta ithuĩ nĩ irathimo. Arokũhitha na maũndũ maku mothe, wabangĩrwo rũgongo agakũhitha kĩanda, matukũ maku wa matuo ma mĩtheko, umbũrage nĩ Ngai wa irathimo nyingĩ. Nĩngũkũrathima na kĩrathimo kĩingĩ, ũtige kũngocagĩra ũndũ-inĩ ũmwe, ũmenye atĩ ndĩ Ngai wa irathimo nyingĩ, amu niĩ ndinyihanyiagĩrwo ta mũndũ. Nĩngũkũrathima na kĩrathimo kĩingĩ, ũtige kũngocagĩra ũndũ-inĩ ũmwe, ũmenye atĩ ndĩ Ngai wa irathimo nyingĩ, amu niĩ ndinyihanyiagĩrwo ta mũndũ. Nĩngwenda wĩrute kũigĩrĩra moko, ũkũmbũraga na kanua wĩ mũrathime, rũrĩmĩ rwaku rũrĩ na hinya no tiĩ, thoma Thaburi 109 nĩũkũigua. Ngai ũcio werire Iburahĩmu nĩtũthiĩ, ndarĩ anyihanyiĩrwo gwĩka andũ ake wega, wega no tugi nĩ nguo yake ya igũrũ, nĩ Ngai ũheaga mũndũ ihinda rĩngĩ. Nĩngũkũrathima Nĩngũkũrathima na kĩrathimo kĩngĩ ũtige kũngocagĩra ũndũ-inĩ ũmwe ũmenye atĩ ndĩ Ngai wa irathimo nyingĩ amu niĩ ndinyihanyiihagĩrwo ta mũndũ. Nĩngũkũrathima na kĩrathimo kĩngĩ ũtige kũngocagĩra ũndũ-inĩ ũmwe ũmenye atĩ ndĩ Ngai wa irathimo nyingĩ amu niĩ ndinyihanyiihagĩrwo ta mũndũ. Rũu rwĩtagwo nĩ ngũkũrathima na kĩrathimo kĩngĩ, rwĩtagwo kĩrathimo kĩngĩ, rũinĩtwo nĩ mũthuri mũrata witũ mũno wĩtagwo Sammy K. Atĩ nĩ ngũkũrathima na kĩrathimo kĩngĩ ũtige kũngocagĩra ũndũ-inĩ ũmwe ũmenye atĩ niĩ ndĩ Ngai wa irathimo nyingĩ na ndinyihanyiihagĩrwo ta mũndũ. Atĩ hĩndĩ ĩrĩa mũciari akwĩgaĩra ciana we nĩakinyaga handũ akanyihanyihĩrwo na akaga kĩndũ gĩa kũgaĩra ciana ciake, akaga kĩndũ angĩtigĩra ciana. No Ngai ndahana ta mũndũ, ndahana ta aciari, ndatũhana ithuĩ. Ithuĩ nĩ twĩranagĩra indo na tũkaga kũhingia, ithuĩ nĩ twĩranagĩra maũndũ maingĩ na tũkaga kũhingia. No Ngai tondũ ndanyihanyihagĩrwo nĩ egũtũrathima na kĩrathimo kĩngĩ nĩgetha ũgoci ũrĩa twambĩrĩirie kũmũgoca naguo tũgarũre rĩu twambĩrĩrie kũmũgoca na ũgoci mwerũ nĩ tondũ wa maũndũ marĩa egũtwĩkĩra mahinda-inĩ maya tũrĩ. Mwaka-inĩ ũyũ nĩ tũgwĩkĩrwo maũndũ mangĩ, tũrutage mawĩra ma mwanya, tũrutage mawĩra mangĩ matiganĩte na marĩa tũrarutaga mwaka ũcio ũrahĩtũkire. Tũrute mawĩra merũ ma maũndũ marĩa Ngai witũ egũtwĩkĩra. Nĩ ngwenda wĩrute kwĩigagĩrĩra moko, wĩrathagĩra maũndũ mega, wĩrathagĩra maũndũ ma ũtugi, wĩrathagĩra irathimo, nĩ tondũ kĩrĩkanĩro nĩ kiugaga atĩ ona rũrĩmĩ nĩ rũrĩ hinya wa gwathĩrĩria mwene ruo muoyo ona kĩrumi, na no wĩĩtĩrie kĩrathimo ona wĩĩtĩrie kĩrumi, no wĩĩtĩrie maũndũ mega na no wĩĩtĩrie maũndũ moru. Nĩ twĩrutei kwĩrutagĩra magongona ithuĩ enyewe nĩ tondũ ũguo nĩguo ũndũ ũrĩa mwagĩrĩru. Niĩ njĩtagwo Simon Kamonde, gũkũ nĩ kwa Inooro na nĩ ndoka nĩ tondũ wa kũrikĩria kĩroho handũ-inĩ ha ndungata ya Ngai Mũturi wa Mũirũ. Andũ arĩa me mwena wa Facebook nĩ ndĩramuona nĩ mũraigua mĩtambo mwena ũcio ti mĩega, reke ĩthondekwo. Na twĩ kũu live Facebook Inooro FM, na kũrĩa Instagram nĩ at Inooro FM K underscore official, TikTok nĩ at Inooro FM, na kũrĩa mwena wa X nĩ at Inooro Inooro KE, na YouTube nĩ Inooro FM, na nĩ tũrĩ na WhatsApp, WhatsApp channel itũ ya Inooro FM. Ndinyihanyiihagĩrwo ta mũndũ. Nĩngũkũrathima na kĩrathimo kĩngĩ. Noguo nĩguo twambĩrĩria tabarĩra ya kũrikĩria kĩroho handũ-inĩ ha ndungata ya Ngai ya Ngai Mũturi wa Mũirũ. Niĩ njĩtagwo Simon Kamonde. Noguo nĩguo tũrambĩrĩria na kĩu nĩkĩo tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria atĩ Mwathani nĩ egũtũrathima na kĩrathimo kĩngĩ, hinya wa restoration. Mwathani nĩ egũtũcokereria, Mwathani nĩ egũtũrathima na irathimo cia mwanya. Ngai nĩ egũtwĩkĩra maũndũ ma ũtugi, Ngai nĩ egũtwambararia na nĩ egũtuoya, Ngai nĩ egũtwĩkĩra maũndũ ma mwanya na nĩ tũgũtũra tumbũraga atĩ e hamwe na ithuĩ kuma thaa ici gũthiĩ na mbere, kuma mũthenya ũyũ wa kerĩ wa mwaka mwerũ gũthiĩ na mbere. Ngai nĩ egwĩkĩra mawĩra ngoro-inĩ citũ, mĩtũrĩre-inĩ itũ nĩ tũgwĩkĩrwo maũndũ ma mwanya, mũtũrĩre-inĩ itũ, mawĩra-inĩ maitũ, bamĩrĩ-inĩ citũ, mabiacara-inĩ maitũ. Ngai nĩ egũtwĩkĩra maũndũ ma mwanya, twambĩrĩrie kumbũra atĩ nĩ Ngai hamwe na ithuĩ, twambĩrĩrie kuonaga maũndũ merũ mangĩtũma twathiĩ gũcokia ngatho tũtikaira ngoro na tũtikaiguĩka ta twĩcokeraga mũno. Wĩkĩre. Nĩngũkũrathima na kĩrathimo kĩngĩ ũtige kũngocagĩra ũndũ-inĩ ũmwe ũmenye atĩ ndĩ Ngai wa irathimo nyingĩ amu niĩ ndinyihanyiihagĩrwo ta mũndũ. Nĩngũkũrathima na kĩrathimo kĩngĩ ũtige kũngocagĩra ũndũ-inĩ ũmwe ũmenye atĩ ndĩ Ngai wa irathimo nyingĩ amu niĩ ndinyihanyiihagĩrwo ta mũndũ. Mũciari hĩndĩ kwĩgaĩra ciana agayaga irathimo ciake akeninĩra tondũ nĩ mũndũ wathekanianyihĩrwo no Ngai ndarĩ hĩndĩ anyihanyiihagĩrwo. Isaka arathima Jakubu atigirwo na kĩrathimo kĩmwe ake Esau. Korwo nĩ gwaciarirwo mwana ũngĩ hĩndĩ ĩyo ndarĩ kĩndũ angĩagaire Isaka. Nĩngũkũrathima na kĩrathimo kĩngĩ Ũtige kũngocagĩra ũndũ-inĩ ũmwe, ũmenye atĩ ndĩ Ngai wa irathimo nyingĩ. Atĩ ndĩ Ngai wa irathimo nyingĩ, amu niĩ ndinyihanyiihagĩrwo ta mũndũ. Ngai witũ nĩ egũtũrathima na kĩrathimo kĩngĩ nĩgetha tũtige kũmũgocagĩra o ũndũ-inĩ ũmwe, nĩgetha tũmenye amenye tũmenye atĩ nĩ Ngai wa irathimo nyingĩ na ndanyihanyiihagĩrwo ta mũndũ. Andũ a Facebook nĩ twathondeka mwena ũcio, nĩ njũĩ nĩ mũgũ-confirm ũguo atĩ rĩu nĩ mũratũigua wega loud and clear, na andũ arĩa me mwena wa YouTube ona inyuĩ nĩ mũratũnyita wega, na mũndũ andũ arĩa me mwena wa TikTok nĩ ndĩramuona inyuĩ othe mwĩ hamwe na ithuĩ. Ngai witũ amũrathime. Na ũmũthĩ tũraria ũhoro wa restoration. Nĩ ndona Sarah Kĩmunyi haha, Ngai witũ akũrathime onawe, nĩ ndakuona mũndũ ũgwĩtwo Risco, mũndũ ũgwĩtwo Rusia, na nĩ ndona mũndũ ũngĩ ũgwĩtwo Mustafa wa Ngarariga. Inyuĩ othe mũigue mwĩ handũ harĩa hagĩrĩire, mũke twĩre Mwathani atũrathime na irathimo ingĩ njerũ, nĩgetha tũgĩe na mawĩra merũ mwaka ũyũ, tũgĩe na maũndũ ma kũmũgocera mwaka ũyũ. Hena rwĩmbo Sarah Kĩmunyi ainĩte akauga atĩrĩrĩ, ngũkũgocera magomano-inĩ ma njĩra, ngũkũgocera ona ndũnyũ gatagatĩ, nĩ tondũ nĩ njũĩ wĩ mũndũ, wĩ Ngai mwĩki maũndũ ma mwanya. Amu niĩ ndinyihanyiihagĩrwo ta mũndũ, nĩngũkũrathima na kĩrathimo. Na tũgĩthiaga na mbere oro ũguo, ngũririkania atĩ gũkũ kwĩna mbeca ciaku gũkũ kwa Inooro, na ũrabatara gũkorwo wĩithiranĩtie cia Inooro, amemerekia gũkũ tabarĩra iria tũrehaga, ũgacoka ũkoya thimũ yaku ũgathiĩ harĩa ha star 2 ciana ciake agĩthiĩ kũne tondũ kĩrĩa kiuma ho gĩa kũmagaĩra, na nĩ tondũ wa kĩrĩa gũthiaga kũmagaĩra nĩgetha maiganane nĩ kĩanyihanyiha. Ta menyai Ngai witũ ndahana ũguo, thitoo yake ĩihũire indo, maũndũ marĩa ekaga nĩ ma mwanya, kĩrĩa angĩenda gũkũne no egũkũne, ndanyihanyihagĩrwo, ndanyihanyihagĩrwo. Ngai nĩ wa ma na nĩ mũtugi na nĩ mũtheru, mwena wake ndũnyihanyihagĩrwo nĩ kĩndũ ona kĩmwe. Twĩrutei kwĩigĩrĩra moko nyarari arware, twĩigĩrĩre kwĩigĩrĩra, twĩrutei kwĩigĩrĩra moko, twĩrathĩre maũndũ mega. Mwaka ũyũ ũkĩambĩrĩria, tũrawambĩrĩria na Ngai, tũrawambĩrĩria na ũhotani, nĩ tondũ nĩ tũĩ Ngai nĩ egũkorwo tũnyitĩte guoko. Rũrũ rwĩtagwo Mathĩna Ihingo by Josephat Macharia. Na tũgĩthiaga na mbere ũguo, ngũririkanie atĩ we ũrabatara gũkorwo gĩkuo, kuĩrwo tũindo twaku, ũbatare gũkuo mathaa-inĩ ma ũtukũ ũkiuma mĩhang'o-inĩ yaku, nĩ ũrabatara kũguthũkio kĩwanja-inĩ kĩa ndege, wĩna twana twaku ũrabatara tũtwarwo handũ nĩ ndereba wĩna wĩigĩrĩrĩki, ndereba ũcio ũkũmuona o gũkũ kwa Wingo. Kwa Wingo ta menya nĩ ũraheo cashback wathiĩ thabarĩ yaku, na ũrĩa ũrabatara gwĩka no kuoya thimũ yaku ũguthũke harĩa ha Play Store kana ũguthũke harĩa ha App Store, ũdownload Wingo kana ũtũme kiugo Wingo kũrĩ 20425. Njokere rĩngĩ hau atĩ angĩkorwo wĩna tũindo twaku ũrabatara gũkuĩrwo, ũrĩ na mũrigo waku ũrabatara gũtũmĩra mũciari handũ, twana twaku nĩ ũrabatara tũrutwo haha tũtwarwo harĩa hangĩ, wĩna tũ we nĩ ũrabatara gũkuo mathaa-inĩ ma ũtukũ, na nĩ ũrabatara ndereba gũgũkua na njĩra ya ũcamba, nĩ ũrabatara kũguthũkio kĩwanja-inĩ kĩa ndege, na nĩ ũrarigwo nũ ũngĩkũguthũkia, ta kĩmenye Nĩ ũrakĩona ndereba mwega na nĩ ũrakĩona ndereba ũgũkua na ũcamba kũrĩa kwa Wigo. Kĩguthũke harĩa ha Play Store kana ha App Store, ũdownload Wigo kana ũtũme kiugo Wigo kũrĩ 20425 onawe ũkuo na ũcamba. Wigo, let's go. Jehova niwe wingatithagia maruo, gĩconoko gatũma gĩkinye mũico. Ningĩ wĩ Ngai ũtendaga ng'ano nyingĩ, atĩ maĩ mũnjugo nĩndionaga wa kũndikia. Mathĩna marĩa Manyitaga andũ mĩgwate, Jehova we nĩwe mũmbũrithagia. Ihingo iria cihinyagĩrĩria andũ aku, Jehova we nĩũcimomoraga. Mathĩna marĩa manyitaga andũ mĩgwate, Jehova we nĩwe mũmbũrithagia. Ihingo iria cihinyagĩrĩria andũ aku, Jehova we nĩũcimomoraga. Mathĩna marĩa megwatagĩra mũciĩ, magatũma ũtũre na gĩconoko, gũgakĩaga mũndũ ũngĩteithia arĩa angĩ. Ngai wakwa nowe ũngĩmakinyia mũico. Mathĩna marĩa manyitaga andũ mĩgwate, Jehova we nĩwe mũmbũrithagia. Ihingo iria cihinyagĩrĩria andũ aku, Jehova we nĩũcimomoraga. Mathĩna marĩa manyitaga andũ mĩgwate, Jehova we nĩwe mũmbũrithagia. Ihingo iria cihinyagĩrĩria andũ aku, Jehova we nĩũcimomoraga. Mathĩna marĩa mahinyagĩrĩria mũndũ, irĩma iria ciũkaga ikahingĩrĩria andũ a Ngai, maũndũ macio Ngai witũ nĩwe ũroka kũmombũrithia. Ihingo iria igirĩtie tũkorwo tũgĩtherema, maũndũ marĩa magirĩtie tũkorwo tũgĩkinyanĩra. Mũrata wakwa DJ Baji, nĩ ndĩrakuona. Ngai witũ nĩ egũka gũcimomora. Mathĩna marĩa magiragia tũthereme, maũndũ marĩa magiragia tũkinyanĩre, ũkai tũmaingate, nĩ tondũ Ngai nĩ atũhete hinya wa gwĩka ũguo. Mathĩna marĩa manyitaga andũ mĩgwate, Jehova we nĩwe mũmbũrithagia. Ihingo iria cihinyagĩrĩria andũ aku, Jehova we nĩũcimomoraga. Mathĩna marĩa manyitaga andũ mĩgwate, Jehova we nĩwe mũmbũrithagia. Ihingo iria cihinyagĩrĩria andũ aku, Jehova we nĩũcimomoraga. Kũrĩa ndanire tarĩ gũkorogerwo, ndathiĩ kuma ngerwo gũkũ ndũkoima. We waramĩrie Jabezu mĩhaka, ũronduta kuo nginya gĩkĩro kĩngĩ. Mathĩna marĩa manyitaga andũ mĩgwate, Jehova we nĩwe mũmbũrithagia. Ihingo iria cihinyagĩrĩria andũ aku, Jehova we nĩũcimomoraga. Mathĩna Tamenya nĩ kũrĩ na mathĩna magiragia andũ mathereme. Tamenya nĩ kũrĩ handũ mũndũ atũraga akona ta akorogeirwo. No korwo mwaka ũcio ũrĩa ũrathirire twanekora ũrĩa twawambĩrĩirie nĩguo twarĩkia, tũtũrĩte tũkiritaga, twageria gwĩcokanĩrĩria tũkaremwo, twageria gũcokanĩrĩria kĩndũ tũkaga gĩa kũiga, nĩ tondũ nĩ twanyitirwo mĩgwate. Nĩ kũrĩ na ihingo ihingagĩrĩria mũndũ, nĩ kũrĩ na maũndũ mokaga mũndũ akaigua nĩ mũnyite rĩu, ndangĩhota gũthiĩ na mbere, ndangĩhota gũtherema. Icio nĩcio tuoka kũmomorerwo nĩ Mwathani. Tamenya Ngai nĩ aroka gũtũhonokia. Tamenya maũndũ macio mothe nĩ megũthira. Maũndũ macio mothe mahinyagĩrĩria andũ a Mwathani, mau nĩ Ngai witũ nĩoka gũtwehereria. Ngai nĩoka gũtũninĩra maũndũ macio mothe. Gũtirĩ ũndũ ta ũcio gũcoka gũkaiguĩka rĩngĩ. Gũtirĩ mauruo ta mau megũcoka kũiguo rĩngĩ nĩ andũ. Gũtirĩ na maũndũ ta macio megũcoka ningĩ kũgia andũ a Mwathani, nĩ tondũ Ngai witũ nĩ egũkorwo agĩtũiguĩra tha, na nĩ egũkorwo agĩtũhonokia, na nĩ egũkorwo akĩrũĩra andũ ake mbara. Mathĩna marĩa magirĩtie tũthereme, mathĩna marĩa mothe magirĩtie tumĩre, Mathĩna marĩa mothe maragiririe tũkinyanĩre, maũndũ macio mothe Ngai witũ nĩ egũka gũtũninĩra na nĩ megũka gũthira. Nĩ tondũ rekei ndĩmwĩre, Ngai witũ ũrĩa twĩhokaga, Ngai witũ ũrĩa tũrĩragĩra, Ngai ũrĩa ũtũrutĩte kũrĩa twoimire, nĩwe ũroka na nĩ egũtuoya. Mathĩna macio mothe nĩ aroka gũtũninĩra, nĩ aroka gũtũhũranĩra, nĩ aroka gũtũhotanĩra. Rĩu ndĩrenda tũingĩre kiugo-inĩ nĩgetha tũhoe, nĩ tondũ mathaa no mathiĩte mũno. Ngĩkũririkanagia star 236 star 2 hash, star 236 star 2 hash. Gũkũ kwĩna mbeca ciaku, cokia ciũria nyingĩ, cokia nyingĩ o ũrĩa kwahoteka, na no ũgũthiĩ na mbere ũkĩamũkagĩra mbeca cia Changamkia Crisis. Cokia ciũria hũthũ ũkũrio, bata nĩ ũkorwo wĩitheranĩtie ũmemerekia wa Inooro FM, ũkorwo wĩ amemerekia a gũkũ tabarĩra iria marehaga. Warĩkia gwĩka ũguo, ũthiĩ harĩa ha star 236 star 2 hash. Warĩkia gwĩka ũguo, warĩkia gwĩka ũguo nĩ gũkorwo wĩna wĩongereire mĩaka mĩeke ya kwĩhotanĩra ciringi 10,000 gũkũ gwa Changamkia Krisi. Reverend Mary Lincoln, ndakuona na ndatĩka mũno, Ngai witũ akũrathime. Thĩinĩ wa Jeremia 31, thĩinĩ wa Jeremia 31 mũhari ũcio wa 16, 33, I'm sorry, Jeremia 33 mũhari ũcio wa 3, kiugo gĩkĩ gĩtheru kĩa Mwathani kĩroiga tarĩ ta ũũ: ta kĩngaĩre na nĩ ngũgwĩtĩka, nguonie mane maũndũ manene ma hinya marĩa ũtoĩ. Nĩ gũkorwo Jehova Ngai wa Isiraeli nĩ arĩtie ũhoro wa nyũmba ya cia itũũra rĩrĩ ona nyũmba cia thamaki ya Juda iria itharĩtio nĩguo gũthondekwo kũndũ gwa kwĩgwatĩra, gwa kwĩgitĩra harĩ mũtharĩko ũrĩa wa ihũmbũ cia tĩri, ona harĩ mũtharĩko ũrĩa nĩ ngũcokera hau rĩngĩ. Nĩ gũkorwo Jehova Ngai wa Isiraeli nĩ arĩtie ũhoro wa nyũmba cia itũũra rĩrĩ ona nyũmba cia thamaki ya Juda iria itharĩtio nĩguo gũthondekwo kũndũ gwa kwĩgwatĩra harĩ mũtharĩko ũrĩa wa ihũmbũ cia tĩri, ona harĩ mũtharĩko wa hiũ cia njora, ũkoiga atĩrĩ, tondũ wa ũrĩa kwanahũrwo nĩ Akalidei, nĩ akaiyũria ciimba cia andũ arĩa ngakorwo njũragithĩtie nĩ ũndũ wa marakara makwa na mang'ũrĩka makwa, ona o arĩa matũmire hithe itũũra rĩrĩ ũthiũ wakwa nĩ ũndũ wa waganu warĩo. No rĩrĩ, aya nĩo ndĩrenda mũigue, nĩ ngarĩonera kĩhonia rĩhorerwo na honie andũ arĩa ndĩmaguũrĩirie maũndũ maingĩ mũno ma gũtũma matũũre me thayũ ona ndeto cia ma. Tũraria ũhoro wa restoration. Ona thengia ya gũkorwo Mwathani atũhũrĩte, ona thengia ya gũkorwo Mwathani atũninĩte mũno, ona thengia ya gũkorwo tũgereire maruo maingĩ, Ngai nĩ atwĩrĩire atĩ ndagatũte iteana rĩa tene na tene. Matũũra marĩa mamomorirwo nĩ ũndũ wa ũrĩa Ngai witũ arakarĩtio nĩ ithuĩ, mĩthiro ĩrĩa yokire kũrĩ ithuĩ nĩ tondũ wa ũrĩa twarakarĩtie Mwathani, nowe wacoka oiga atĩ nĩ agacoka atũcokanĩrĩrie, oiga nĩ agacoka atũhũranĩre mbara, na nĩ agatiga ningĩ twarũgama rĩngĩ, nĩ agatiga twehanda rĩngĩ, nĩ agatiga ningĩ nĩ twecokanĩrĩria. Ihingo icio ciothe citũrĩte ciana ciana tũma Ngai witũ arakario nĩ ithuĩ agĩtũhingĩrĩria. Tũgeragia gwĩka ũndũ tũtitheremaga, tũgeragia kũruta mawĩra tũkaga umithio. Maũndũ macio mothe Ngai witũ nĩ acoka atwĩrĩra, atwĩrĩra atĩ nĩ agatũcokanĩrĩria, nĩ agatũcokanĩrĩria, nĩ agatiga twakinyanĩra, nĩ agatiga ningĩ twagĩa na ũndũ ũngĩ mwerũ. Nĩ twanamũrakaria agatũhũra, agatũnina, agatũhũra na mĩtino, agatũhũra na ng'aragu, agatũhe ũthamaki ũtarĩ mwega, agatũrakarĩra Mwathani witũ nĩ tondũ wa maũndũ marĩa twaneka ma kũmũconorithia. No nĩ tondũ we ndateanaga iteana rĩa tene na tene. Mũthikĩrĩria wa Inooro FM, ndoka gũkwĩrĩra nĩ atwĩrĩire restoration, nĩ atwĩrĩire ningĩ atĩ nĩ egũtũcokanĩrĩria kĩrĩa kĩanoneka ta tũtangĩgĩa. Ngai nĩ atwĩrĩire rĩu nĩ egũtũcokereria, nĩ atũiguĩrĩire tha agatũrekera mehia, nĩ atũiguĩrĩire tha agatũhonokia maũndũ-inĩ maingĩ. Rĩu ihinda nĩ ikinyu twĩgwatĩre, ihinda nĩ ikinyu tũkinye kũrĩa twendaga, ihinda nĩ ikinyu rĩu, ihinda nĩ rĩrĩ andũ aitũ tũke twĩtĩkĩre kũnyitwo guoko nĩ Mwathani. Njĩra ciaku nĩ nyingĩ Jehova. Akĩũrĩra kwa Jethe. Nĩ kũrĩ na maũndũ mahingagĩrĩria mũndũ, nĩ kũrĩ maũndũ mokaga makagiria tũthereme. Kwĩna mĩario yanario nĩ maithe maitũ yanagiria andũ ona merutanĩria, yanatũma andũ ona merutanĩria matiumĩraga. Kwĩna ndĩra cianatũma twage gũkinyanĩra. No korwo we nĩ ũroraga kwanyu ũkona mũrigicĩirio nĩ mathĩna na maũndũ moru, na ti wĩra nĩ mũrutaga mũtirĩ igũta, na ti gwĩtindĩka mũtetindĩkaga nĩ mũgeragia, mwĩtanaga mĩcemanio no ndĩgacagĩra. Rĩngĩ mũtũraga mumagwo thutha nĩ mbara cia kĩmũciĩ nĩ tondũ wa maũndũ mekirwo nĩ maithe manyu, nĩ tondũ aciari anyu nĩ mehirie. Ihingo icio Ngai witũ nĩ woka gũcimomora. Nĩ egũtũcokanĩrĩria maũndũ marĩa manatuma thutha nĩ tondũ wa marakara ma Mwathani, maũndũ marĩa manatũma Ngai arakario nĩ ithuĩ, maũndũ marĩa manatũma Ngai atũhũre gĩboko, maũndũ marĩa manatũma twage gũkinya kũrĩa twĩriragĩria. God of restoration has come today. Ngai wa restoration ũcio ũcokanagĩrĩria andũ ake, ũrĩa warakarĩtio nĩ Isiraeli akĩmaneana magĩthiĩ ũkombo-inĩ, ũrĩa warakarĩtio nĩ Isiraeli agĩtũma matuĩke ngombo kwa ihinda rĩa mĩaka 70, na ona marĩ o ũkombo-inĩ ũcio ndamatiganĩirie na ndariganĩirwo nĩ atĩ kũu gũtiarĩ kwao, nĩ arĩa marute kũu. Na thutha wa mĩaka 70 gũthira nĩokire na akĩhonokia andũ ake, akĩmatwara bũrũri ũrĩa merĩire na mwĩhĩtwa wa Kanani, akĩmatuĩkĩra kĩrathimo mũno. Makĩambia gũikara manyũmba mateyakĩire, makĩambia kũrĩaga maciaro ma mĩgũnda matarĩmĩte, nĩ tondũ ũcio etagwo God of restoration. Ũcio nĩwe ndoka gũkwĩrĩra mũthikĩrĩria witũ, ũcio nĩwe ndoka gwĩta mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ tondũ nĩ njũĩ ekuo na nĩ arĩ hinya. Kũrĩa guothe twateire, hathara ĩrĩa twanathiĩ, marakara make manatũma mawĩra maitũ mage gũkinyanĩra, marakara make manatũma hiko ciage kũrũgama, marakara make manatũma maũndũ maitũ mage kũgacĩra. No korwo mwaka mũgima tũkoretwo tũgĩkirita, no korwo mwaka mũgima tũtikoretwo tũkĩona umithio, no korwo mwaka mũgima tũgeretie kũruta wĩra na tũtionete kĩndũ, but God of restoration nĩokĩte mwana witũ na nĩegũtũcokanĩrĩria. Mahũra marĩa anatũhũra namo, mbara ĩrĩa anatũhũra, atũhũraga nĩ tondũ nĩ atwendete, atũhũraga atũcokanĩrĩrie. Ta kĩmenye rĩu, ta kĩmenye rĩu ndangĩriganĩrwo nĩ ithuĩ, ndangĩriganĩrwo nĩ ithuĩ. Mwaka ũyũ nĩegũtũcokanĩrĩria. Ndangĩtuonia Januari atũnyarire, ndangĩtuonia Januari nĩgetha atũhũre, ndangĩtuonia mwaka mwerũ atĩ nĩgetha atũrehere maũndũ ma ruo, ndangĩtuonia mwaka mwerũ atĩ nĩgetha atũnyarire. Mĩrimũ ĩrĩa ĩratũgiaga nĩ ĩgũthira, mathĩna marĩa tũrageragĩra nĩ ekũmanina, mĩnyamaro ĩrĩa tũkoretwo tũkĩgerera nĩ egũkorwo akĩmĩnina. Ikuũ cia mĩthemba mĩingĩ iria tũkoretwo tũgĩthikĩrĩria na tũkaigua mohoro ma ikuũ, Ngai nĩ egũtũnyihĩria. Ngai ndarĩkĩtie na ithuĩ. Jehova nĩrĩo rĩtwa rĩaku. Ingĩrahihia kwĩna ikuũ iria igwĩka, kwĩ mĩtino ĩroneka. Ngai nĩ aratũhonoketie Dithemba, no Januari ĩna mĩtino mĩingĩ. Andũ nĩ mareyũraga mũno, mana ti kwenda kwao, nĩ mathĩna mamaritũhĩire. Koguo othe ũmũthĩ nĩ tũretana na Ngai nĩ ekũhonokia andũ ake. We nawe ũraigua ta ũkinyĩte mũico, kwĩyũraga ti kĩo kĩhonia, kwĩyũraga ti kĩo kĩhonia. Ngai arakuonirie Januari tigetha wĩyũrage, arakuonirie Januari nĩ gũkuonia atĩ ti itherũ ndarĩkĩtie nawe. Ngai ndarĩkĩtie na ithuĩ. Mũthikĩrĩria wa Inooro FM, ndĩ haha ngũmĩrĩrie, ndĩ haha ngwĩre atĩ God of restoration nĩ aroka, na ti nĩ aroka, nĩ okĩte, na nĩ egũtũcokereria, na nĩ egũtũtua kĩrĩa twendaga. Mwaka ũyũ ũtanathiĩ mũno, na nĩ ngũkorwo ngĩmwarĩria mũno, nĩ ngũkorwo ngĩmũhe ciugo cia hinya, nĩ ngũkorwo ngĩmũrutĩra mawĩira, nĩ ngũkorwo ngĩmwĩra andũ arĩa Ngai witũ arathiĩ akĩambararagia. Nĩgetha onawe ũmenye atĩ Ngai ndarĩkĩtie nawe. Matilda ndakuona, Ngai ndarĩkĩtie nawe. Tabe nĩ ndakuona, Ngai ndarĩkĩtie nawe. Mase Kariũki, Ngai ndarĩkĩtie nawe. Jathiman, Ngai witũ ndarĩkĩtie nawe. Onawe ci mwathani witũ nĩ akwendete. Rea mwathani witũ nĩ akwendete. Rũrũ rwĩtagwo Jehova nĩrĩo rĩtwa rĩaku, nĩ rwa Lucy Mwangi. Mwathani nĩ ekwĩrehe maũndũ-inĩ marĩa tũragerera. Jehova nĩrĩo rĩtwa rĩaku, we wĩ mũnene wa ita. Ngai witũ, Ngai wa maithe maitũ, we ũtũũraga tene na tene, we ũtarĩ wahotwo nĩ ũndũ ona ũmwe. Mĩaraho ya mũthenya wa ũmũthĩ ũrĩ mũthenya wa kerĩ wa mwaka wa 2026, tuoka gũkũrĩrĩra, tuoka gũgwĩta mwathani, nĩ tondũ we nĩ wĩranĩire atĩ ona thutha wa kũhũra andũ aku nĩ ũkaga ũkamacokanĩrĩria. Ũguo nĩguo tuoka gũgũthaitha, nĩ tondũ nĩ twanagerera maruo maingĩ Ngai wa ma, nĩ tondũ rĩngĩ nĩ tũgeragia gũtherema tũkaremwo, nĩ tondũ rĩngĩ nĩ twĩrutanagĩria no tũkaga gũtherema, nĩ tondũ nĩ kũrĩ na ihingo citũhingagĩrĩria, rĩngĩ nĩ kũrĩ na mĩario yanario nĩ maithe maitũ, rĩngĩ nĩ kũrĩ na mĩario yaririo nĩ aciari aitũ, rĩngĩ nĩ kũrĩ na maũndũ mekire magĩkũrakaria, na tondũ nawe nĩ waugire nĩ ũkinyagĩrĩria njiarwa waganu wa maithe mao, tũgĩtũraga tuonaga maruo nĩ tondũ wa mehia mao, tũgĩtũraga tũthinĩkanaga nĩ ũndũ wa mahĩtia mao. No na kũhana ũguo nĩ watwĩrĩra kiugo kĩmwe mwathani, atĩ nĩ gũgoka hĩndĩ ũkinyie maũndũ ma mũthia. Ihinda rĩaku nĩ rĩrĩ Ngai wĩyonanie, tũhonokia mũrĩithi mwega, nĩgetha kĩrĩa gĩothe tũrĩkaga mwathani gĩkagacĩra. Maũndũ marĩa mothe tũrĩgeragia gwĩtungumania namo mwathani tũgakinyanĩra mwathani, nĩ tondũ wĩ wa ma na wĩ wa kĩhoto mũno. Nĩ tuohagwo nĩ ndĩra na maũndũ marĩa maithe maitũ magereire, nĩ tuohagwo nĩ irumi mwathani witũ. Andũ aku makorwo nĩ hinya magakinya kwĩruta muoyo, andũ aku makorwo nĩ hinya Ngai witũ makaya gũgũkana, angĩ makaima wega-inĩ waku magathiĩ kwago na aragũri nĩ kuona ta ũcereirwo gũka. God of restoration, we ũcokanagĩrĩria andũ aku ũkamatua andũ kũrĩ we ũtariganĩirwo nĩ Isiraeli ona mathĩnĩkĩte ihinda rĩa mĩaka 70, we ũtariganĩirwo nĩ Jefitha Ngai witũ ona atetwo nĩ andũ ao, we ũtariganĩirwo Ngai witũ nĩ ciana iria ciathirĩte mwathani witũ. We wakĩithirie kĩmera kĩmwe mwathani ũgĩtũma kwahana kugwo ngemi, we waheanire mwana kwa mũtumia wa Manoa, nĩwe tuoka gwĩta nĩgetha ũtũcokanĩrĩrie. Hinya ũrĩa warĩ naguo wĩ naguo, ũhoti wa gĩcoka gĩaku ũrĩ o naguo, gũtirĩ ũndũ ũkũgĩtagĩra hinya mwathani. We ũcokanagĩrĩria andũ aku tũcokererie, ndũkareke tũtũre tuonaga ruo, ndũkareke mwaka ũyũ ũthire tũgĩthĩnĩkaga. Mwaka ũyũ Ngai witũ twahoya kĩrathimo gĩaku, twahoya ũgitĩri waku, twahoya ũhonio waku, twahoya ũnene waku ũkorwo igũrũ ritũ, twahoya Ngai witũ kĩrathimo kĩrĩa gĩtoimagwo thutha nĩ kĩeha, nĩgetha Ngai witũ tũimagara tũhũndũkage na kĩndũ. Twarĩria ciana citũ igatũthikĩrĩria, twaimagara gũcaria gĩa gũtũguna na kũguna andũ arĩa matũrigicĩirie, ndũkanareke tũhũndũke oro ũguo. Nyandĩkĩirwo message nyingĩ Ngai witũ cia mawĩra, tũhingũrĩre tu mĩrango ya mawĩra, andũ aku mone gwa kũroka. Aya matirĩ ũgũta, aya ti igũta, matiendaga kwara rũhĩ, monere tu handũ mwathani ũmonie tu ũndũ wa gwĩka, nĩ tondũ nĩ waigire nĩ ũkarathima wĩra wa moko maitũ. Tũtakĩrĩ wĩra Ngai witũ ũngĩkĩrathima kĩ? Tũtarĩ wĩra ũngĩgĩtũtheremia atĩa? Tũhe handũ ha kũroka mwathani, we warokeirie hana kĩroko gĩake, we watũmire Ngai witũ andũ aingĩ arĩa marĩ kuo tene twĩrutaga nao mahotane, nĩwe tuoka gwĩta nĩgetha ũrehe ũhotani waku. Tũcokererie na nĩ tũgũtũra gwaku, nĩ tondũ tũrĩ ciana ciaku, Twĩ rũiru rwaku Ngai witũ, twĩ rũrĩrĩ rwaku rũthure, ndũkanariganĩrwo nĩ ithuĩ. Ũndũ ũrĩa mwega nĩ atĩ nĩ wokire hĩndĩ ĩrĩa wabataranĩtie. Ona rĩu Ngai witũ, tũtanathekererwo, tũtanonwo ta tũtatheremaga, tũtanonwo ta wariganĩirwo nĩ ithuĩ, tũtanonwo Ngai witũ ta ũtarĩ hinya, ũtananyũrũrio nĩ tondũ wa mathĩna marĩa twĩ namo, tũtanathekererwo Ngai witũ nĩ ũndũ wa gũkũrongoragia, tũtanonwo Ngai witũ ta tũkũrongoragia tũhũ, tũtanoinwo thimo Ngai witũ tũthũkĩrio rĩtwa, ũka mwathani witũ wĩonanie. God of restoration nĩwe tweta. Twahoya twĩtĩkĩtie na kũmenya nĩ ũrĩ hinya, ũrotũhingĩria nĩ ũndũ wa wendi waku, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen, amen. Jehova nĩrĩo rĩtwa rĩake, na nĩ ekaga maũndũ marĩa matangĩkwo nĩ mũndũ. Mũthikĩrĩria witũ, kwĩyũraga ti solution, kũraga ciana ti kĩhonia, kwĩgũthithia ngari ti kĩhonia, ona kuma ũre na magũrũ ti kĩhonia. Ngai ena kĩhonia kĩa mathĩna marĩa tũragerera. Ngai ena kĩhonia kĩa maũruo marĩa mothe tũragerera. Ndũkerute muoyo, nĩ tũgũbatarĩte. Ndũgetĩkĩre gũthinĩkana, nĩ tũgũbatarĩte. Ngai ena bata nawe, ma ndũkeĩke maũndũ moru. Tiga kũraga ciana citakũhĩtĩirie. Nĩrĩo rĩtwa rĩaku, wewe mũnene wa ita, njĩra Ũcio nĩguo mũthia wa tabarĩra wa kũrikĩria kĩroho, na no ndĩracokereria haha nĩ ũndũ wa kũihũria. Twĩna mũndũ ũgwĩtwo wa Karĩndĩ wa Ndeithi na DJ Bajo. Mũthĩ nĩ Friday, nĩ mwago mũtheri. Jehova nĩrĩo rĩtwa rĩake. Reke njokere haha mũthikĩrĩria, tondũ nĩ ngwenda wĩigue ngĩrĩkĩrĩria. Kwĩyũraga ti kĩhonia, kwĩgũthithia ngari ti kĩhonia. Woya kahiũ watheca ciana nĩkĩ? Weyũnũha nĩkĩ mwana witũ? Nĩkĩ ikuũ cia kwĩyũraga cingĩhĩte ũguo? Tamenya Ngai ndarĩkĩtie nawe, na thĩna ũcio wĩ naguo ti nduokire gwaku ũtũre kuo. Ruo rũu ũrona tarĩ ruo rwa tene na tene, tamenya rũtiũkĩte hau gũkũnina. Hatarĩ na thĩna hationekaga wĩira, hatarĩ ruo hationekaga wĩira. Mwana witũ, tiga kwĩĩka ũru. Rekei maũndũ macio tũiguĩte maigane. Rekei ũguo tũraigua andũ maratheca ciana ciao makinye mũico. Umĩra warie na andũ. Andũ nĩo kĩhonia, andũ nĩo indo, andũ nĩ megũkwarĩria. Tiga gwĩka maũndũ moru. Ngai ũrĩa wa ũcokanagĩrĩria andũ ake nĩ egũgũcokanĩrĩria. Ngai ũrĩa wĩkaga maũndũ ma ũtugi nĩ egũgwĩkĩra maũndũ ma mwanya. Nĩ ndĩmwendete Senesi, nĩ ndakuona. Ngai witũ amũrathime, Ngai atũiguĩre tha, Ngai atwĩkĩre maũndũ ma mwanya, na ndakareke tũthire, ndakanareke tuone maũndũ moru. Na tondũ nĩ wa ma na nĩ wa kĩhoto, na tondũ nĩ wa ma na nĩ arĩ tha, nĩ egũtũcokanĩrĩria na nĩ egũtwĩka maũndũ ma ũtugi. Nĩ thaa 8, mathaa ma gũthomerwo mohoro na njĩra nguhĩ nĩ mũndũ ũgwĩtwo Jeff Mũnga wa Waithĩra, nĩ tondũ nĩ ĩrĩkĩtie kwĩhanda thaa 8. Nĩ tũracokereria na mũndũ ũgwĩtwo wa Karĩndũ wa Ndeithi na DJ Badge. Rĩu bengi ya Family Bank nĩ ĩrakũrũmbũiya na njĩra nene.